ndona ni munyandikire maundu maingi haha icio ndio imwe ngarikia guthoma ri Ngai aro murathima muno muri andu amagegania ni ndiraigua nginya ni andu hari andu marauga icio kambuni ni tugucinyitirira icio angikona icio ciatuma tureherwo tabarira njega uguo ni tugucinyitirira Ngai witu aro murathima muno ni tukire haha na tutira baida tutira na ihenya turi haha nigetha tuigue ciuria cianyu ciothe kiuria giaku gitiga gutange undu kwaria mwana witu ni kwendana na undu ucio uraguthinia tondu nduri retikira gushare na mundu ungi no hindi ria ugwitikira gushare na mundu ungi undu ucio ni ugukuherera meciria-ini na maundu mothe ni mekwagira okay ni tukimagarĩtio inyu ninyu muratuma theke ndathoma comment cianyu rangu ni wahitia muno na mutigake nyingate kiama-ini gitu no ndaigua andu maranjira karangu ni wahitia muno ni kumbura thiri maundu mamwe twakurie ndukaugage ubatie kurekaga bishop amenya no mwiri ithu tukone twathamire hari mwiri tugage ni mahiga no riu we nawe ni waumburania I'm very sorry ni tugwetha o ingi na no ugage nguira kiwandabu twamenya ni mamenya mahiga Daudi wa Chris tugakiugaga riu nguira kiwandabu kiu ni tukiumaganitio ni to pass driving school aria ni njorua uthomithania-ini wa gutwarithia ngari no ngienda kumenya utwara ngari namba cia to pass driving school ni 07035551 07035551 guku turi gwitagwo Mom's Garden ni haha Gatundu North gwa kururia na guku ni kuo gukoragwo na mukawa uria muthaka muno handu ngiuka huruke handu ngiuka na family yaku muigweta muri o kwanyu mucii na namba ya thimu ni 0714 310 ni tumagaritio ningi ni kambuni ya uthondeki na wendia wa rangi metagwo Solai Paints na namba ya thimu ni 0715 999 Brandon Events niyo matubangagira magongona maitu ngiko wina igongona inini kana inene namba yao ya thimu ni 0798 257 995 A+ Motors niyo maraugire mari tuheaga ngari kuri guothe turikoragwo tugithie ni undu wa tabarira ya Ûría JJ tondu ino ni riukaga nginya hanyu nja ni turi kurehagira nginya hakuhi nawe nginya aikari akaimbaga no muri tuona kuu tugicokia ciuria na kiria-ini aikari akagio-ini kwanja andu akiria-ini aria muhere ndaciarirwo gate-ini hanyina wa biti no muri igua mwana kara waciarirwo bara akiuria ciuria na nyu mugacokerio na A+ Motors namba ciao ni 0707 555 666 na kambuni ya murata wakwa muno witagwo Golden Dreams Land and Properties Limited iyo ni kambuni ya murata wakwa witagwo Fred Kahura na ndona nginya Kahura umuthe ni okire nyawe mwene Ngai arokorathima muno Kahura tondu wa gwitikira guka na namba yao ya thimu ni 0718 00 4455 itagwo Golden Dreams Land and Properties Limited na ndigeriganirwo ni mukuhumbi mukuhumbi wa matonyo maya mathaka muno mukurino witu waku makuria Nyandarua etagwo Dauti wa Chris we ndikiuga Daudi ni Dauti wa Chris Ngai witu aro murathima muno ni tukuheana namba yake tungikarikia na uhoro ucio ni ukorwo mwega riu ri ndicokere kiuria-ini asante hingete ndi mutumia wa keri ni tutigana giki igana no kio tugicokere tu nikio gitade mutumia wa keri stone ihiga reke haicoka thi rigituika gwatu waigua uguo kamenya ni ihiga ria twarirwo graduation rigirirwo ringi ihiga riri rikirwo riu uka raigua rikirwo ihiga riri kwihokeka rituagwo gwatu ani kuyiye thiri ciothe ni weiro horo ona ni kuona no nawe ona gukorwo ndirona ugithirite no ndathirukia maitho guo ri ndona korwo ndu maria gwika nginyo I'm very sorry ndona bishop ndeto cia thini muno nginya agimo seti mukeno ni ndeto icio kai ari higa ria mundu ii riu ri ndongimenya are you a stone of somebody already you have children anaigua matirauga ni kamwe na makiria ma kamwe magite ni children ari higa ria keri hajawai enda kwetu wa uyu ndari athie kwao
na bado hajawahi nipeleka kwao. Nikimuuliza kwa nini, ananiambia bado ngojea. Ngojea. No twana ni uria wiriga kuga aratwarwo ta ngari cia mahenya ahuruka hanini utafawadi ne fize dia mahiga amathanga no ndoi kwao ndari atwarwo na ni arona uria ararora akona gutire dalili nginya cia gutwarwo akiuga atiriri JJ ngwika atia au heno gwati munene muno ni kwendwo kana kuhuthirwo au heno gwati munene muno uhoro wa kuhikania ri we maundu meri kana matatu involving wa mbere ni ndugu friendship niyo yambagia igaciara relationship koguo ingĩambĩrĩria na relationship yage ndugu ni urimu ni last nera iyo horucio ni mukoroko todo you must love to give. Ona Johana 3:13 yugaga Mungai tondu wari endire kirindi akiruta koguo ambire kwenda you cannot give without loving. You must love to give. Gokura igwa mundu ni ahikirio egwa tu na no kuheo araheo matara ma kuheo ciana ni araigwa ni maingi na hatire kwendwo ni mara ya kudungwa iko ni kuheo kupewa napewa lakini kupendwa hakuna. Unyite kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. For God so loved the world, he gave. If I love you, I'll give you. But I cannot start by giving you. Gikodi kwendete. Kwa hivyo hapa, generally ungekona mutugo toyo. Hena wara. Ndwendetwo. Hena wara. Haha riu turagucokeria openly. Pio kaba kumwira openly. You are short changed. Twana no kuheo identity. We muhigise. Twana no identity uhetwo ukonanagiriria kiria waikaraga nakio. Na handwe horu ndoe kwanyu wendo wikwa na wendo wikwao na mwena ciana uhikitio ni muici ona kiu no kiurio na ni no Ûría JJ ndoe ona no Ûría JJ tondu riri ndoe gwito na ndiwe kwanyu na wena ciana. What is that? What are you doing? Okay ni sawa we nigetha tuke nawe haha cui no muthiri ni harari na kwaria exactly ni tuguka nitugunyihia hwae na turaiguana aya nigetha makinye handu mainukeri na mathima maingire nyumba mathondeke kana na kambere na gakeri. What was the agreement? Mutumia ucio no nyende aikare thika mucamane yurie twariti atia nikideritwo nikidaiguite. Are you too desperate tondu ni uri kwanyu kana wakire wotuko umwe ugicoka nawe ukinenehia motuko ukiongerera motuko Jose araugire ati ni sorry Jose nake ni akaga uru no thire na mundu coke mwirage ni sorry wari wotuko umwe uri ukiuga uri korwo ru arabatara gukwirwo ni sorry ni ongereire thiku iria makiria mairia ciagereire ndwari wotuko mwe ni wewe ongereire hindi yothe ukona wina mundurume and this is very good to stay wina mundurume utekwenda kumenyeka kwanyu utaguko identify kana utaguko introduce kuri aratake even no manyamu maumureta mahiga ona mahiga ona kagoto kau na nigetha mahiga ma matigakirianirwo ri ni mendaga kumenyithanio matigakoo ni magwakanira wahota gukora riria urakana rio niri akite kwa Daudi kanire gwakaga na matini kanire gwakaga na matini riu ndirari horo wa kurino nini akagwetete mundu oco ngimeo kamenya ati ni neighbor yakwa mugunyi akikuhiga ria kunginya aria makurigiceirie matirio ona coka uge ati gicohi ni gutwarithia ngari wega gicohi nguira ona gicohi ndoi upendwi Karago you are just no udu urariama. That's very true. Aikoro ginya aratake matioi ati ginya ndari akwira meet my friends ndari akuonia mundu na akwira kana kwendete we kabara kere gakumira handu nikyo gatuma uhoro ucio ndio tuiki personal wani hit we wakunyira personal he kabara kere imekuma kwa sana he kabara kere gakumira handu arata eri nituge ne Daudi nani na ndeto ici thirire ha igũthirĩrwo ha gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona nĩnjũĩ tũtire live Daudi na Karangu magakorwo ihiga nĩ rĩrĩ
nä rä mwe no Daudi nä we warä thamä tie pipeline akä Rumumba drive nä warehire thogora nake Karangu harä agä kä rwo ngari service cero ä no ya Rumumba drive cero ä no ya haro icabu akä ona ihiga hai na rä o rä kumbe kå rä a nyå mba nä rä erä two nä Daudi na nona jana ĩno nginya twaragia nayo rora namba yakwa nĩ irata rĩakwa ĩno nĩ data yakwa mũno rĩu mũhikire Karangu rĩ hai hata nakujua kuna rafiki yangu aliniintroduce kwako na akaniambia wewe ni mzuri ona indo nĩ ũkoragwo ndũrĩ mũru mũno areti nake arora na Karangu rĩu arora rĩ ndahũthĩra Karangu na Daudi arĩ example akĩona ihiga rĩrĩ no rĩake akĩmwĩra ũtigane na Daudi piu nĩ mũndũ wa wana okay na kuma ũmũthĩ ũmenye ũrĩa Daudi ekaga nĩ indĩkaga maita merĩ ũkakorenie mwena wa expenses rĩu macemanirie erĩ kĩha kĩarĩ gĩkĩ Daudi na Karangu macemanirie thutha wa mĩeri 6 Karangu atũrĩte arĩhĩte mbiru cia nyũmba no ndaramenya atĩ Daudi nĩkuo araraga ũguo Karangu gatũndũ bara yagiranagio nĩ mobamu wao mobamu hĩndĩ ĩyo tondũ cira ndwagaga mũcũrũbi rĩu rĩ ngwenda gũkũreha atĩrĩrĩ aikũiga rĩrĩ nginya arĩa maceraga nao matiũĩ na we nawe no ciana ũraciara rĩ itigũtaga ngoro wĩre mũndũ ti hega upendwi kũrĩa nĩ twagũcokeria hau ĩkona mobamu rĩ nĩ egũikara kĩria tũmũcokeirie we ũngĩkona ona we wĩ Karangu mĩeri 6 milite kũhũthĩrwo hano harĩa mpendo-inĩ tĩrĩ kũrĩ kũhũthĩrwo kũrĩ kwendwo nĩ kũrĩ kwendwo na kũhũthĩrwo ũũru angĩkorwo andũ anyu matikũĩ andũ ao andũ anyu matimũĩ ao matikũĩ atake matikũĩ na ũngĩkenda kũmenyega nginya handũ mũtumia kwĩtarenda ũmenyeke nĩ harĩa kinya ndana introduces my husband na he introduction kĩorimũ kĩragwo ona ũyũ no wa gũkũ tukoragwo guo kĩorimũ piũ no no wa gũkũ na niwe automatically umenya hupendwi and your time is being wasted so sit back ask yourself a question nĩkĩ kĩratũma nĩkĩ ndĩreka gũkũ eventually finally ukaneana gwa cibu no na mũndũ athia babu akagwa uneanagwo gwa cibu nĩgetha cibu agĩethe mũndũ ũyũ arĩ waku na akona koja reke ngono kĩbani kabata we urauga kwa I left my well-paying job to become a housewife. Wewe watigire wĩra nĩgetha atuĩke mũtumia mwega wa gũikara nyũmba nĩo magĩtagwo housewife. My husband has been providing all we need in terms of monetary. Mũthuri kũrekereria mbeca ndarĩ thĩna kila kĩndũ nĩ mwĩhothi. But when it comes to bed matter he always say I'm tired. How do I handle such a man? Do I go back to my career? Na nĩ ndĩramwĩra Ûría JJ gĩtũmi gĩa gũtiga career kĩarĩ kĩ 1 atuĩke housewife tondũ nake no ũkorwo mũthuri amwĩrire atĩrĩrĩ ndakĩendaga mũndũ ũratinda akĩũrũra akwenda mũndũ ũragĩikara no rĩu hau rĩ mũtumia ta ũcio no nyende discussion nake sometimes we say ũhoro wĩgiĩ counseling nĩ beyond dawa tondũ dawa no ngwĩre nyue ĩno rũcinĩ na ĩno mũthenya na ĩno hwainĩ maita 3 mũthenya na no counseling nĩ rũgano nĩ rĩka history kanini kabataraga tũtwarane tegetha tũmenye gĩtũmi gĩa gũtiga career rĩ okay maũndũ maya mothe nĩ marekwo thĩna ũrĩa aranegenio nĩguo nĩ maũndũ megiĩ kuonana kĩmwĩrĩ kana gũkomania na mũthuri wake marĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga mekĩrĩrwo mũno no rĩu rĩ maũndũ mau merĩ na gũtiga career rĩ nacio nĩ iroranwo gũtiga career nĩgetha ũinũke mũciĩ nĩgetha ũkonana kĩmwĩrĩ rĩu nĩ ũrona kaba ũgĩcoke career tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte ũrũgamie wĩra we na nĩ ũra-overthink ndakugĩte arauga atĩrĩrĩ
Can I go back to my career then? Rauga ni atigire. Natigire wira. Nduraigwa he muthuri ure gakuria Jesu tondu ndatigire. Ndari wonaki. Ona nake no gwara ugathiri. Natigire wira. No nkorwo hindi iyo ri wira-ini ri ndaiganagiria muthuri ikana wanyita ni gukorwo atiriri maingira maria no gweri akiona atiriri ni ngutiga wira uyu at least nigetha muthuri uyu ri akaiguage satisfied makosa riu ri contradiction ira ihaha ri ndiamenya to address gutiga wira kana kwaga gu satisfy I'm tired ri I'm tired na andikite na capital letters na ha mwicho nero ria should I go back to my career ugitira ri necessary ndoya gitiga ndatwirire no turageria kwenda relationship ya career ndio ndenda gukuhereria career inde tondu agitiga ndatwirire na ningiri ni arauga atiriri muthuri uyu ri ni aprovidaga kila kitu koguo na gucoka career inde ndanacoka tondu wa kwaga thina uria ndirona ni haria arenda gucoka career-ini acarie hihi undu kumutua busy kana agerie undu kumweheraniria na maundu macio undu ndekoragwo ari busy muthenya no tuko still ndari busy now the issue ira ihaha ri ni deprived sexually that's a discussion ira hendira turekire show ino episode 1 ni de encourage couples ohoro wa ku discuss aga maundu macio tondu aikoro hatire na murimo tuge mutumia oti murwaru muthuri oti murwaru hatire na engagement itumite ati makoro matigihota kugena na time iyo hena undu rafatara kwariririo if there is no sickness angekoro hatire murimo hatire dwari area shogiririe ohoro ucio korote kuhotekeka ri then there must be a discussion na ne ndewire he maundu maingi muno maingiraga mundu thini wa mundurume sexuality jatu uri ukatwariririo ohoro wa human sexuality kira kidrivaga muthuri to sex na kira kidrivaga mutumia to the same ni indo igiri tofauti kana ni njigire ini maundu mere moranitwo na mundurume ngoro ya mundurume uri mbitwo ri ni endete indo iria atarona ukira iria arona I don't know whether you get me here kindu kira mundurume atarona na atari ni kiendete muno mutumia uri tahikiti ucio wina kuhunja ni mwega muno no uri arikia kunkinya moko-ini I don't reke go example njaka na Miguna ni muheshimu Miguna riria giritio guka Kenya niriendaga guka muno ginya heurithanagia ndege-ini I can't board arenda gucoka Kenya ginya nyitagwo ginya na ndege ciothe igekirwo warandi ati ndege ingeinukia Miguna ni gukanjirwo license riria mwacimu aheirwo rutha rwa gukaga ri uri uramuona guku that's man ona inegena rigithira aro mudumio betu ogwo kiria gitare moko-ini make nikiendete muno kiria gikuraihu nake nikibata nakio muno na mugoro ya mudume ni nyiraga narua muno when you hear counselors and marriage counselors makeri hora go keep the spark in the family keeping the spark in the relationship it is something that is need a lot of discussion kwina disagreements nyingi muno in the family no ni madon maikaraga nyumba imwe ni maikaraga bedroom imwe but there are many other disagreements kwina judgments nyingi citonagwo na maitho ma andu he cieko ciekogwo ni atumia muthuri akanyira na kanyira gugeka undu tocio nake na ringi undu ucio muthuri undangiaria ringi ndangira nyina arangira muhunjia wa ndangira mutarani no koro mutumia ucio mwenyewe ni discourage muthuri na maundu-ini macio especially mundu rume uri rutanirie na kio ndenda kukumwo naguo ni ndako ni have really tried riu ri how ni hoda kora hena discussion there is a discussion agirirwo ari wa muthuri wake amenye uria mangihota kuona o mutarani oro mona kana ndagitari ma discuss ka element kau it might be emotional it might be psychological it might be even intentional ni wonaga arume mamikaga decision stupid na decision igejitaga silly ati toni arakara na ni ngari eja auga ngari no ndikaingira na ndakoro nyina muraya ino ngari ndikaingira ne kabuthira nja kuria no mahana ogo na hau ndikaingira hau ona kuria no mahitanagira mutumia kwa ya gwere ai mwiri na kugena nyumba ndigacoka na gathi ndagacoka those are stupid decisions nitagwa kanyumba ya ihiga kia gya gukombora koguo no hakorwo hena gitumire rigere jit kana hakorwo hatiri kana hakorwo handu wa muiririe ngoro kana hakorwo he achievement yendagana ni yahingire especially ta mnuthomete bible horo wa munoni uria endete mwari wa nyina no riria akomire nake biblia kiugaga akimumena toria mwendete na ndamuhutirie ringi we have the same cases cia atumia acio akuga ani ndetirio rimwe ani ona ingine maugaga hana Saturday herwa Sunday kure wa turagia twina wa gitonga
ate we gutiri mundu mecokaga ringi no uria woka akinya hari mwe ndacokaga akarakara piu na akamumena what that scares away to kundu mugondo no muhanda manyamo maria maskia kuru mundu thwariga cia gitonya mugondo cio na skia kuru ikora so there must be something he kindu kiramakia rume makinya kweke kitu mamo uganda thoko mocoke handa maskia kuru thwariga cia ngira ni kura ciuraga something is scaring away so this man no nginya hakorwo he kindu either ni murwaru either no amurakaririe either ni amikire stupid decisions either hari undu emotional or intentional kire kiamuputire off like kimuput off completely okono miario waririe okono gikwa mwekire uthie wethe and discuss just try to discuss with him oye urie niki giki kiaputire muthuri waku off ndu wari mwega agikira na agikira biu ta haria horagio nu wina gitumi kia andu aya mage kunyitithanio ndoire guoko hindi iyo nake muhunjia akiuga aiko ndunoneka ukire no gigikira biu riu muthuri maundu-ini maria mangi agigikira biu that is it uria bishop kiuria giki karangu kana we ni etikitie uhoro wa kindu gitagwo long distance relationship maundu mangi matirani ndigwitikio maundu mangi matirani ndigwitikia ate kana ni witikitie long distance relationship it's a matter of gwitikia hatire gwitikia ni kuria atiriri does it work gwiciria niwe wakihuthira terms ciake ini itondo hatira batara witikia tondu tingitikia tondu tikiri maundu-ini macio so far okay a relationship is not something to have faith in or to believe in or to worship riu tutingitikia tiga ngai tu tungitikia does it work yeah matu mothe niwe mathikiriirie long distance relationship ni wakaga wiki ya mbere aria makabagurage igano na ngoro ni wakaga wiki ya mbere na ya keri kawake hanini ya gatatu kawake hanini ya kana ikawaki yabagiria ta boki amba bebe yes gitiru kiu kia kinya ndege ni mwakinya kinyire ya mundu uria wathiiri anjia kumenya street cia kou iwakaga nginya riria kamenya nduka cia na kou na menya street cia kou na menya moro cia na kou na irabu cia na kou na mahiga njirire ni ndorio niwe in the enemies leading information in this show today niwe njorie kingi tondu arikia kumenya maundu mana kou ona uria ona athuri mamathiite na kou ati ni agacoka mugire no toguo mwathani augire ndathi guthondeka handu na harika ni ndiroka riu thutha wa kuthani akangiri andu ingi magwire andu ingi na vaccinate kekati wera kinya na hana kuja joy morie ora merite ni aroka it's a long distance agacokire andu mangithiite no riu guikara hau tu nona nginya andu na ithito kanitha kiona nginya twina ici abatithie Peter ni nani ene muito kai na ni rapist tondu ro amerite ni aroka ni ikara muno mwathani we tondu ni miaka 2000 na riu na 23 iguru ene akiriyo tu akabacoke kiundu giki githirio ri ukena ukariria aria maratwirorera tumere dereti ndiendaga seriousness imwe na wona tugitheka tiga guturakarira ati ni marakara muno ni gukora tugitheka show ine serious ni tukwenda gukora ithu tutingika show tukiriraga nduru akiuria ko ni ubataraga mitheko reke tuguthekerere na tugithekerere nigetha nayo tiga gwitiki serious ni akiuria kiu mathina mangi mendaga guthekererwo ni serious riu nike ndakwira mwathani kalira nona hindi mwathani athire uguo koracokirwo kiwiki kiu kana mweri ucio gutire mundu ngehirie but the more ikari ni guikara uguo na maundu maingi matiare mathuke
Nĩ gũikara maikarire mũno. Kĩrona thaa ici akorwo aciarĩtwo na kĩremba rĩ. Kĩwiki kĩrĩa wohire kĩremba kĩmweri kĩu. Ũtangĩaragia nginya mũno, mũndũ akĩithagia andũ mũno. Na no nginya wage ona wagũra rĩ. Ona wagũra ndũngĩakĩohire. Utatwarĩte kanitha gĩkahoerwo. Rĩu ona mũhunjia amenyaga nĩ kĩerũ kĩ mũtwe. Ũgũrire na wehoera. Nĩ gũikara gĩikarire. Nĩ gũikara gĩikarire. Ũguo we ũratinda ũgĩtwĩra atĩ we long distance. Long distance. The more ĩraikara. The more both ends iratuĩka exposed kũrĩ despair. Despair nĩ gũte kĩrĩgĩrĩro. Na wajia gũte kĩrĩgĩrĩro mwĩhoko ũgacekeha. Mwĩhoko waku ndera attachments ikarorio kũndũ kũngĩ. Na mũno atumia no ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ mahotaga kũ stick mũno. Atumia nĩ mastickaga na mĩaka mĩingĩ. Aririkanaga atigire mũthuri Kenya, aririkanaga athire he mwendwa wathire university na nĩ agacoka ona ũngĩririkana mũtigaire Queen Jane akĩina nĩ ainaga rwĩmbo akauga atĩ nĩ wamwĩrĩte ũgoka na nguo atĩ no kĩnjĩra ũgoka na nguo cia gwĩka ũhiki. Agĩcoka agĩkorwo ũrĩa wamwĩrĩte ũgoka na nguo aracuka airport na mũthũngũ na mekangĩtwo ũguo. Atumia nĩ metagĩrĩra ona kũrĩ atumia na niĩ nĩ kwĩra atumia aingĩ maratũrora me gũkũ bũrũri wa Kenya agĩkorwo he mũndũ wakwa engage na agĩkũra nĩ athiĩ nĩ agoka ati ũrĩa na agĩkũinĩra atĩ ũrĩa wathire nĩ agoka atĩ na mbarathi njerwa ngakũ na agĩkũra wewe hokio Ngai tu no ũikare ũkĩroraga thaa. Chances are very high. Chances are very high. Mũgatũngana nake atekũmenya rĩtwa rĩaku. Wamũra wĩtagwo Beat, sagwa Beat, he said Beat what? Beat a lemon? Beetroot? Ati nĩ aikarire gĩthũngũ-inĩ nginya ndaku. You say you are beetroot? Beat a lemon? Come on, no, Beatrice, beat. You said B? No, atumia nĩ mastikaga. Atumia tries. Ndigwa kĩũria gĩkĩ. Mũthuri wakwa ngiumagara agũtige na ciana na wĩna ciana thukuru na nyũmba ũrarĩha. Ũigue ngoro yaku ya mũmena biũ rĩ. Na mũthuri ũyũ atũrĩte ahũrĩte mũtumia rĩ. Nĩ ũru kũrĩkania na mũthuri ũyũ biũ atĩ ahũrĩte mũtumia. Na gũtiga na ciana. Nĩ ndagũthomera ũrĩa kĩandĩkwo nĩ Regina na tondũ andĩkĩte oro haha rĩ. Mũthuri waku angiumagara agũtige na ciana na wĩna ciana thukuru na nyũmba ũrarĩha. Ũigue ngoro yaku ya mũmena. Koguo mũthuri nĩ atheca na atiga mũtumia nena nyũmba responsibility ciake rĩu atigĩrwo. That means everything is kind of dead. When there's fight in the family. Okay, let me put it this way. Distance rĩ otogoto kwari tuhorang distance rĩ nĩ kuga he kweheranĩra kwagĩa ho. You better kaba mũgĩe na distance physical ũguo tũtironana nayo thiũ ũkĩra distance ya na thĩinĩ. Internal na emotional. Kuna andũ aingĩ mũno mena family cienja nao me gũkũ no tondũ nĩ makipĩte na thĩinĩ wao ũrĩ o hamwe rĩ they are still together. Na kũrĩ me nyũmba ĩmwe no distance nĩ yakirĩtire tene mũno. If you want to know distance determinagwo nĩ mwarĩrie. Rĩu karango gũtũraria nawe tũrari tondũ wĩ hakuhĩ. Very true. Ũngĩenja kũwalk tũkĩaragia ona ndũkũmenya we ũkĩongerera volume. Tizaita wongerera volume kana ũkorwo nĩ ũrĩa yarĩria. Yes, kana ũkorwo nĩ ũrĩa yarĩria. The more ũrathiĩ away, the more ũrongerera volume. The more ũgũthiĩ mũno, the more ũgũtiga kũnjigua. That's how distance and whatever kills everything. That is how emotional distance kills a family. Ũngĩakorwo kũaragio na igũthũko. We, these people are not communicating. Ĩyo ĩkoragwo ĩ command. Command nĩyo gũthũkanagĩrwo. Communication ndĩrĩ kĩgũthũko. Right. For example ũrĩa ndakwĩraga hĩndĩ ĩngĩ kwa Jesse. Kwa Jesse gũtirĩ communication. Kwa Jesse nĩ command. Nĩkĩona nginya kaũndũ kanini nĩ kĩgũthũko. Nginya kũhũrithia kũgũrũ thĩ. No nginya hey ũguo tu kaũndũ kanini tu. Kũgarũra mũtwe tu. Kaũndũ kanini. No andũ mararanĩria rĩu no ngwĩre tambũrũkia guoko. Oya kaindo gaka because we are communicating. Aya mararũa rĩ niki kiu kiratindikwo na guoko na ngundi kana muti na ruthanju na kiboko kiraremire kanua right kiratindikwo riu natikaba mukire distance uguo riu no ndimutigeri riu ne kaba iri kukaga long distance riu ne kaba agithiete kuraya tona Biblia ni yugaga atiriri kaba guikara kona-ini ka nyumba handu iguru gukira guikara nyumba emwe na mutumia yake bibi the same case to man hatiri fata wa gitumi na nie as a bishop as a family counselor I never justify
any toxic relationship, family or the rarwa, any violent relationship, mode or the either party can do you horago, can move to me horogo, no agreement keep a very safe distance. Now I heard odosio for your safety. Number 2, Shiana, it you go to Kamodarafa. Ati ngoikara guko tondu wa ciana di kuma ne ndo wa ciana ciana icio ino turo wacio no cio ne ithe no mai no ikara nao kana no uthie nao no ndwagirirwo gukua we just sacrifice ni ndo wa kindu gitagwo ciana rucio rwa rweho magagukora we kionje magukora we murute ciega imwe cia mwire kana magukora we na depression kana magukora wa nyitu ne murimu utakahota kurikava you better make a very wise decision rather than persevere or thina bere kumiriria that relationship if ni andu ara maina in a relationship na mundu wa kwereire ni agakuhikia ekunene mundu athimaga na communication if the relationship is still there agakorwo tene turaragia ithaa rimwe twathie twaria thate twaria ndagika 10 twaga kwaria na icio 10 twaga kwaria nginya wiki imwe twagia kwaraga thutha wa mweri you should understand everything is dying or it's falling apart haingira violence either verbal kana physical everything is falling apart so maundu mangi hatire handu mandikitwo ibuku ete ungigura ria life uthi uthome to guthoma bible te muharimu na ugaga the book does not have a life the book of life what the blueprint you just live by reading the signs of what is happening every time. Wow. Yeah. Na ni haria wathomeire ukijira ati akorwo waciaritwo wi ngombo ikara kombo-ini no ungiona njira ya ukurutwo kombo-ini thesha umo kombo-ini. Good afternoon, Bishop. Is there a law which states children be separated? Last year, March, my husband chased me away with a 6-week-old baby boy, and refused with the girl. We went to the court. Ruling was made, him to stay with the girl and me to remain with the boy. Is it right for sibling to be separated? Yet the girl she remained with stays with mother-in-law. Hau ni hari maundu cultural maundu ire witu kuri na maundu ma family kwi family ciho na mihiriga anga ajiko agari abo ino itu ringi especially rwa gikuyu na ni kuri ndo mata separate ga ciana na ni kuri kundu kwi migambo ciana itikamuranio na ni kuri kundu kutari yundu icio ginya ciana cia mahatha citatuagwo mwena omwe na kwi misi ciana cia mahatha itua mwena omwe wakicera kana kahina kairitu utue mwena wanyu mwanyu na baba wanyu na kuri andu matua mwena uria kamwe mwena ungi kamwe maundu mangi ni beliefs kuringana na mwitikitie kwanyu but ni eta mutarani and in general perception mwere wakwa ndoreire haria njikaire right uhoro wa mwana na mwana ungi ni andu eri tofauti we na muru wanyu kwa you are two human beings different kabisa wow hatire handu ona hamwe haramunyitithania otiga gukorwo ni mwararite nda ya mamu wanyu anondikane Jesu Kristo agitwa akirwo ni uretwa haja ni aria nyukwa na aria nyukwa agicokia aria maitu na aria maitu yara twina haha for example uria tureka nawe haha riu you are my brother uria tureka na andu haha camera they are my brothers and sisters right. na aria tukite na matuhete nga indo ici cia matu sponsorate o asorai moduli ta sorai paints golden dreams ya migoda A plus motors na ya topaz acio ni yuga ni they are my brothers acia getu ngete nyondo we mweri mundu ngaga hake na gucagia iria hake na noraga hake na teithikaga hake attachment yo nene ri na ni dire turi ukaringi hane tukaria uhoro cina no hoye adoleme production manyandikire handu to discuss that as a discussion the issue etagwo entitlement to brotherhood riu karangu to ni murathime brother ciaku na sister ciaku magatwa ginya ni entitled indo-ini ciaku ona no mahoye ginya mutumia waku uri angekua moya indo icio ginya ni marenda kwanjia kuga indo ciaku me moyo tondu hau niho bara cia beti yes ati muru wanyu kwa ni aguka kwaku muthenya na kwa ya ngari yaku agathi na ona ndeko hesa vi no kuri brother yaku athoire senator for example athoire senator na gutiri kindu kingi gitumaga mumene ni ithabuekaga mundu uyu ni otumaga na mutumia wothe wa mugikuyu wina kanyamu mukane athoirwo kwao tondu oikaine ni wiogiragia mateithio ona mutumia akukara gukiriria muno no ikaine wega biu ni wiogiragia teithia ndo akamacaria na end of the day metagwa rogi mukane ni murogi na he mundu iriragiria muthenya omwe uri ungihuruka na nikigwa guku gikuyu-ini gwitu atumia mainukanagia na cakaithia muthenya ora muthuri akua most young ladies maigatanagĩrio magatorana na andũ arĩa mwe macakaya nĩ ũndũ wa entitlement ĩno ya brotherhood na sisterhood that you are so much entitled to me because you are my brother or I'm your sister this should be understood na ũgĩ wa kũigana hatarĩ na ũrimũ that nĩ kũrara andũ mararire ndemwe andũ maimana gũkũnjana maheana itĩo
nawe muciari we tondu waciarire mari eri kana atatu kana ana ni akure we niwe maracea tu hatiri kindu kingi unyita haha we mami we wiki niwe uraceo niwe mukate uri uraga ugana kwa thirikari kuna nusu mukate aria ni andu tofauti uhoro wa ria uyu aguikara na uyu kana uyu ni amuranio na uria that should not be your issue you be a mother to them be a mother hari ucio utigetwo ndaguriti be a mother hari ucio thietwo na kenyere be a mother hari uria wirugoro tondu horo waku go separate cianare what if ucio mwana getoro Dorothy University ucio getwo Maua ucio getwo London ucio getwo Harvard what will you do nigetha mathomere university mwe what will you do? So that's not a big issue. Ucio ti ndogo kumakia be a mother to them wene we wiki tu nyina ni umwe menake no brother and sister no maigihe. So you are the only one, avail yourself to them, be a mother to them. Kana me kwa ithe kana me kwao kana me niwe we nao we menya we niwe nyina just be a mother to them. Nako ni ukwenda makuhe gitio ta nyina we umekage sure ni ureonania hari angikorwo hatire na watho utindikite wa kwirondokana kinya handu mari akoti mehia tondu thirikari ira mundu kana kuhiriria mwana ucio ngire mwana watakite kana nyamu gitagwo pedophile we mundu ngithukia mwana angikorwo hatire undu tocio wewe yaviru gwi ciana at the end of the day ndagori ngi ni marethiro raya uri ungiathie gathomere Meru uri ungiagathomere Mombatha to nginya andu acio mature hamwe kiria gigutura gikimwe ni nyina ona kuri andu me Dubai marauga ni ndaumire ku miaka 7 ngitiga ciana na ndatiga ciana na miaka 7 ni cio ino ni mathainiro na mathainiro ni mamenithitie gwi ciana icio na riu ni ndirariko kana ndige wira kana njoke Kenya ni ndona mutu ndu kwandika kiuria kiu haha no nyende gukinyithania na kiu ethere ciana gia kuria kuure we Dubai tafutie watoto we tugumanie wethere ciana gucoka haha ati nigetha ciana itiga kwirwo ndeto cia kunjuru ni mathainiro kana fathainiro it is happening nginya twi guku matimere oi imarero nginya ithuĩ twi guku ri ona ithuĩ tukimataithagia kumera ugeciria ati ni ithuega we ethere ciana werereke acio we mamero we muru my sister okoragwo kuri ataki njerire atiriri ire mwani njigua ata ingitiga wirai tonyonaga ciana ciakwa ta ciiragwo maundu ngimwira weko hana atia we turi hoyaga Ngai akuhe wira riria Ngai akuhe wira ugaga ciana ciaku ireru ati ciana ciakwa nderwo uyu twi form 3 watindanira na ngandure ke athome maundu maria ugoka kumuheria meciria-ini ni akehera aigua ndakehera ndutigane nake no agicoke muthini acoke atari kanya mwetheire ciana ni agakonifamĩrwo ati nyina taki ari gwitemekera thungu Bishop tabarĩno no nĩrangenia muno niĩ reke njurie ndina ciana 4 na njiarĩte na arume 3 na othe nĩ makuĩte hihi nĩ niĩ ndina thĩna maybe may not gutingĩhotekeka ukorwo ciarĩte na arume 4 na othe nĩ makuĩte. I should ask you we waga gukua niki koguo thĩna nĩ we basi mbona we hukubi itondo nĩ wega kũria ana aya mamake Kim niwe wandika kiuria giaku haha na ithu turagucokeria o uguo wothe na kwaja we party yaku ya mwisho woria atiriri hihi nĩ niĩ ndĩna thĩna toria no kimwe we agaga gukua niki what's the problem in this for I need time to think. I need time. Kama tuheka kisho buida. I need time. Siri horo wake uria giaku. I need time to think. Niki gituma o mundu mwaciara nake agakuga na we ndurakua na ciana icio muraciara itirakua. What is in you that killeth? You need deliverance. You need deliverance. You need to see a pastor. You need to see a pastor. Nyukofatara kuona mutarani, nyukofatara guthika mutungatiri wanyu na ndukamuhithe uguo we hitha thutha wa kamera tutirakomenya wiu we ni wiui thiwone mutungatiri wanyu umwire uguo hau ndigukuhitha hena thina kiu gitakũragaga na gitoragaga ciana no mundu wanyita gikoraga ni kindu kiuru muno githiini waku kindu kiuru na ndiko ndakari horo cio muno nturu kana kigoci wa imeri muthenya mwe haha ati horo wa kioro gitune tondu horo cio kiri okuge koyo-ini na ndio tiraini yakwa muno na ndiramurire ugindo iganaga mundu mwe kugo ngumurehera andu ogi tongo tukine na karango ninguka nangi nigetha tuigue muno but how ti hega there is a big danger kiu kiria ni githini waku na gitiriaga ari angi nikiagirire kurutwo kiuragwo gitigathi na mbere gugituninira andu tori ndamaka ni undu wa rume ara me haha munyakane tutikui
ndaiguira aria makiri na kuutha tondu Brandon ndaguthaitha muno utanagia kariko nake ukamuragia ingie gweta kahura tondu kahura ni araracirie maundu macio ma ujio ni aninite na ni wega ku mundu kuiguira tha ni Brandon atanoka gwaku hari akiriri kamuragia aciana mbereri anari meho okamoria Mama Bishop, usipite hii story please. Nilipata mtoi mzee akafutwa kazi. Nikakuja home kuhiohelio. Juu kwao ni mbali na nilikuwa weak. Father akasema nisirudi hadi mzee atukujie. Juu hawajawahi kuja home for 8 years of being together. Now it is almost a near and a half. Akona kiburi hajawahi kama. Natafuta kazi sasa ndio anasema atakuja. Shule zikifungwa. Hapa kuna doa kweli. Though amekuwa akisupport watoto. Nasikia nimemshukia. How do I go about it? Please hide my identity. Taura na Gikuyu nguthomere. Arauga atiriri. Bishofu. We mwega. Nina kiuria. Ndageire mwana. Muthuri wakwa akifutwo wira. Tukirikanira nake thie gwitu ngahiuherio tondu kwao ni kuraihu na ndiari na hinya. Baba witu nake akiuga ndikanoime kuo muthuri atokite tondu kwa ihinda ria miaka 8 ndarioka kumenya gwitu. Riu ni ihinda ria mwaka na nuthu na ena mwitio tondu nginya ndarioka. Ni ndiretha wira na rĩrĩa araigua ndiretha wĩra arauga nĩ aguka cukuru cia hingo. Rĩu Bishop ndirenda gũkũria atiriri haha kena mũciĩ ucio ni gwati munene muno ni tuma no ndo tocio hau kabere o wa mundu ngikugite kwa gutiwikaine no athika tukiaria ni icio ni horo ogwo gwati muno na tumia no nyende ngai angimateithia kuhiga mugigakinya kugia ndugu na mundu ngwirire atiriri karangu love and giving ni indo igiri itangĩheranirio. Love must come before then giving. Hakinya atia kugia mwana tigate ginya kiguthi kwanyu gwakinya atia kugia mwana ati ginya ni mwakinya kugia na ndari athie na mutie na ndumwendete na mena miaka 8. Let me tell you something. Ni kuri andu mahana shaitani just for himself. Hagiraga in your life na kaharuka maicaini makuka ndaga kuhikia ndaga gutwara kwao ndaga kuraciria ndaga kuonania ndaga kugira wira ndaga guteithia na ndaga kua aregaire hau ya gukwenda kuaga ahingite njira ciaku ne muoyo na gaikara hauka. And the question that hits hard is niki gatoma we mwana wene wa occupy for that long 8 years ginya tiga toguo ari ona game nene ningi agithukira ri ni thutha wa kumuhenda ino akua wa mwira akaciarire kwao aciara wa mwira athi akahiuhirio kwao akahiuhirio kwao koguo ginya muciari wa mutumia ucio wa mwiritu ni uramakua wana muno to ni marerete mwiritu nikio wa mukorire mugima nduri we undurenda kuruta uguo rerero wa mbere ukawoyo hiki agienda umucokie kwa orererwo ugire atari imagine kana ka mwaka na nuthu na we wa kaheanire kwa mutumia waku kena thiku mathi athi akahiuhirio ndio na rumio na ithu hana nitwikuaga bana reke twarie ma nitwikuaga bana tondu riri ndungikorwo guikarite uru mwaka na nuthu asa ona korwo ni mwaka kana igana ri mundu ni akuaga na mwana wake kana mutware kwa mami wanyu kwa mamu wa mutumia urenda kuonana bica iriku okay ndwa neanite mutumia waku akahirerwo ihu kwao tondu na mutumia onge atumite ona kou athi for fertilization tekeria nume jana yo okay mutumia uyu ihu ndakuire kwao no weri aca reke twaragie ma no acoka kuga we muharu no na tari uterwo atiriri kiurie kimwe fani muthuri ati uheanaga indo ciothe gwake ati gutiri kindu ta provider kana nthomithia ciana no kekidaria kira kingi kiandakaria ni riri haha kiuri-ini giki mundu uyu na tigutwika personal ciana iria ciatigirwo ri iria ciaciaritwo miaka 8 ri tondu githe ndakinukire na kamwe ikanda akinukire na kamwe kana thiri na tuothe ati ni support agi ciana
koguo haria ci supportagira ri no gukorwo a supportaga cirioko iroko ria ino nginya cikorwo cina kuu riu ndenda wone controversy ria haha he mutu uma haha usapotaga gwake wega pio na indo ciothe na kamona wa kwigagura ri ndegaguraga mukuru uriku utuko turage muno ucio uyu nake ri ni aregagura wega one na ciana no ndateithagia na ndathia kwa muthuri niko ndakoria ino thi no tuthamire mwathani ni akonjania nyamwe ino riu ni amikunja na ndakambiriria guku Mams Garden abe to ihinda ria kuriaga maica hanini ni amikunjania ni Bishop ndingithie ri tondu riu ri uragitukira na ngari igithire mwena uyu karangu ina mahua ma mwiri ni mathiko mathie ugacoka ugatungana na ngicoketie ogwo the same day ina mahua mohiki the same day niguo life is very very funny ugatungana na ngari mairaina te uhiki witu tu wa magendo ati u niguo ngainaga ngeina muhonokia ugacoka ugatungana na ngi matatu igireirwo maindo iguru tondu mutumia hanetie mbigiga ni kurarora the same day nikirwa na mutumia uyo kira kiramuriria nio ni line plenty ginya ciana uno nake araririo ni kwaga in totality uria ni agire piu na kio ni kunyarirwo ni kwa ciana na kacokio kwao I think otogwa uga karango ni wega mundurume gwitikira kurera ciana ciake na undu wa kwira mwana wa mutumia athi akahiuhirio kwao wa mbere ona ithe wa muiritu ucio ndehingwaga kunengera muiritu ucio ati ndake ni nginya thuri makagucia njungwa haikarwo thi tondu no nginya ukarihorerio uria Bishop tukirikia ri tabarire no ni nene muno na ni tabarira ikwenda mahinda maingi gukira maya no hari kiuria na riu giki ni ngoretwo ngiona na haha ni ngwendaga tu by extension na mujetekeria producer tondu ni ngiukire ndronire handikwo Facebook na ni maundu maria mandikwo ni makagia muno ti muthuri utari hakiri eciragia guikara na mutumia nyumba imwe tene atuika muka kaundi kana makiria muno muthuri utari hakiri eciragia guikara na mutumia nyumba imwe mutumia ucio ni atuika muka te mutumia ucio ni atuika muka gatinda muthenya umwe ri marandika hindi ingi tinake muthuri tukwambitie na mutumia muthuri utari hakiri tukwambitie na muthuri utari hakiri riu no ndinda hau muthuri tondu ni handakarite ati nake mutumia utari hakiri eciragia guikara na muthuri nyumba imwe tene atuika muthuri we ndirarigwo tena ndarugite kiu ni ngukuria kiu ni giakwa personal ndungiumona haha utari na kiuria giaku githomio ciene agikorwo ruhuria wambia kuhunjia online ni kuga ati ona guikara na nyina amura nyumba imwe ti mutumia wakwa na no igwo kwaja mambere na statement opening remarks ni muthuri utari hakiri na mutumia utari hakiri ni hiko ire kuici turarera ni kihiko kiagirwo batai kana ni hatwerekeire cito gatenya muci tuguraga netha tutume guo ngora ria ithondekaga kindu gitagwo kihiko ri ni ndurange marima muno fabric ya marriage and family ni ton ni ndurange ni tahama nguru guo ya gikeno gia kihiko ina marima ni ndurange muno thaici status cia kihiko ni ndemenge muno ni mawakiri maugaga ni poke holes ina mahorima maingi muno ni ingiritio itheru ringi muno nikio igwire ndakwira muhoro-ini wigie mutumia guikara na muthuri na mutwe murume ni uria witigirite Ngai muthuri uguikara na mutumia na muhe gitio giake ni uria witigirite Ngai na ngoro-ini yaku na ni ngwenda tukirikie njike ino iri my closing remarks gutire kindu kia bata ta kumenya after all I said and done akorwo Ngai ni akuhete munyaka ugakorwo ni uria mundu witagwo muthuri kana ni uria mundu witagwo mutumia cokeri Ngai ngatho muno tondu he mahinda makinyaga mbeca iria mwina cio na ngari na manyumba ikaga meaning tere ngiminwo ni mutumia ucio kwi matuko ma kurwara kwi matuko ma guthie thi na kwi matuko nginya maruo rwa mwiri where you need nobody else you need no one else tiga mutumia waku he matuko mokaga mokuru mundu agakura mamu anyu agakora ni akuire sister ciaku ni ciahikire brother ciaku ni ciathire umundu ra mwatigwo nake nyumba no mundu ucio toko muthuri waku no ucio toko mutumia waku na nikio ngira aria makorogo me single ladies agithi gukinya miaka ya 50 60 na 70 they really wish na rikono nyene muthuri na wagukuithia nigetha ukuru-ini wakwa ndigakorwo
korwo ndi wiki nyumba ukuru-ini wakwa wa ruo thiku cia ndawa na kunengererio mai hindi ciana itagoka and especially haria turorete thaici twari uhoro ria wi wama ciana ciaku muraya thaici ndugecirie ni igukorwo bururi wa Kenya in the nearest future othe ni ndege maraingira mathiete ithui uria turakura ta riu ni nyonaga maita mami witu ni njikaraga nake mai mathainirwo ni eguka na ikare gwakwa na mweri we no korwo mamu anyu tagu akorwo weho ni ukuona ni we ni uraigua gwi sawa guikara na muciari waku gwaku ndirenda gukumenyithia we gutire kwa mundu gathie tondu ciana ciaku itigakorwo ku waga gwetha gwaku waga gwetha gwaku na waga guikara na mutumia ucio iyo ni bitter truth the bitter truth waga gwetha gwaku na waga kuikara na nyina muraya mukure no kaikari tikire guikara nawe na thayo na kuhe thayo mukure ni hagakorwo muthenya umwe wa kugeria kuria nguthie ku ndukomenya kana kurira kwa mubia kana uhindio I don't know how to tell you but a day comes when you don't know where to go ciana ni ciumagarire ingĩ nĩ ciahikirio nĩ athũngũ ingĩ nĩ ciathire mabũrũri angĩ nĩ mandagĩtarĩ manene ndarĩ na time na rĩngĩ na gũtirĩ mĩciĩ ya gũikarwo so it is time to know at generation ya mũico ya gũikara gwa ciari nĩ no rĩu aya tũreta amami thaa ici ithuĩ tũtirĩ gwa ciana tũgaikara matigakorwo na gwa gũtũiga they be too educated too advanced na bagorwo mathiĩte mabũrũri mangĩ ũguo kĩrĩa tũgeka nĩ kũrĩkĩria home for the aged nyumba za wazee koguo no nyende kwĩra mũndũ ũcio ũrauga atĩ ndũkeĩre gũikara na mũtumia nyũmba ĩmwe nĩtuĩka mũthuri waku kana mũthuri nĩatuĩka thiĩi mũrĩmĩre ũndũ ũcio na ũrore mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte kĩndũ social media nĩ wa mĩaka igana how old is that person ahikanĩtie mĩaka igana ahikĩte igana nĩ arĩ ageria mũciĩ ũkagwa nĩ arĩ ageria ũngĩ ũkarema nĩgetha ndagatuĩka a counselor ũkũmislead na njĩra ĩtarĩ njega ndagatuhe opinion ĩtarĩ njega kuringana na uria we areciria hindi iyo na goko no kuremena no termana na mutumia wakwa ndiagirwo kumucancel gure muguthukia kwanyu na barere igwa tondu ndio murauga mĩciĩ nĩ irathuka na atumia nĩ oru kahura nĩ kũracia raracia that's why I tell you koguo opinions nĩ ikubatara kurorwo muno tondu na mochari andũ makoma makomete kuma komaga hamwe no gutiro rũerange acia ngibai muthenya wakwa mathiko wakinya ati riu ni ndagithie inyu muko yo ju mathia makirite aumaga ugu akirite acio ngemete ringi mako yo gutirira muko yo ni andu anyu haturionana acha ni kuo yo no gathi na mwatindite ona ndorete kuraihu na muratindite ona ugu kuri opinions tutaranidi wethi uthiko ona ithiro turi ukara it's simple so those who have failed iwageretie arume makerema no wageretie atumia makerema tiga kuonania marriage itari undu muru muno kana guikara na mundu rumenyo batikumi ni mukagwo tondu ngemwaikarire no mwana mukiaga openly and truly is ni namba nini ya atumia itari yahika very few mutumia wina miaka 18 guthie na iguru no korina 10 kana hage utari wahika otherwise angĩ marĩ mahiko na konda gĩkaici ithano nĩkĩo ũkora kwĩna single mothers arĩ mũhiku mwaka kũrĩ arĩ mũhiku mweri kũrĩ wahikire ũtukũ tu kũrĩ wahikire Sunday after church kũrĩ ona kũrĩ ũkũhikĩte ũmũthĩ ona gũkũ tũrĩ ũgũthire kũretwo Mom's Garden na ũkorwo kũrĩ mũndũ mũhiku thaa ici na ne ucoka inuke oko mari marahika na haha iyo riu no rurahika Mom's Garden na kiria ngai anyitithanĩtie no nginya wikio kiria ngai anyitithanĩtie rooms icio go room ndũkĩrĩ igũrũ wa room kagwe riu ri uria muri ni atiro kona wahiko riu na riu ni gucoka ringito kiinuka tumugana kiino kugu horo wa kuhika ri riu to inukanie basi riu no inuke murangaru muno acoke riga watirire aya mahikaga mwakari icio hikite meke 10 ke muguru how do they make it ukihika miaka 5 atia how ati bagete ati twina 50th anniversary akorwo how atumwa kana anniversary yako hika miaka 20 how does it work Mundu ucio akikwekerera kio hiki ana hikawe koguo thina witũ nĩ gũthikĩrĩria atarania haguku mundu wa gũithiria kĩhiko na nĩwe ũcio ũrenda gũtara nĩwe ũrenda gũtare na nĩwe ũrenda gũkuonithia ũrĩa some things does not work 24 hours ũngĩhikire mathaa merĩ ũngĩhikire airport ũngĩhikire kũndũ andĩkĩtwo wĩra kĩhikio nĩ boss yako na tondũ mwene mama wako nĩ okaga kuga na ndarĩkĩtie kũhikio madam agĩcoka riu anyway karagugo horo nĩ gathananie njuge twakania andũ aya kuga marriage is a scam it is not a scam manage it negotiate it is not arini no tora kura gabare gathuka ngangana tu na matope ne gukwara somehow on crime scenes ondo kou nĩ kuo scene nyingi ni scene you know crime cikihana kagira it's like a movie
gutire movie onaka undu umwe ikombia ijaga ithie twike hora ithie kungi mutheke kungi mwahuke. That's less. Ona kungi ni utigagwo ukiuria ugathia atia rucio kiu nikio kihiko kungi ni ukoragwo kinyo ukiyariria ngai ndakomerere riu ukoragwo utewoy will there be tomorrow for this kiu nikio kihiko but undu uria wa bata haria hokuru-ini kihiko ni gigatuika kia bata muno gukira rira andu maria nini. Ngina we no we wiriga kunjira kihiko kiria gitari mathina maingi no kia Afro cinema tondu mathina makio ni makubangwo kiu tu ona mutumia yake guthwo yari script yari script na camera trick no nginya ngiaguthirwo nigetha video igie cama we gwaku ni gwaku ni gwikora wikoraga na life ndiri thayo ruhiruma mwiri tiga kura life is sweet, marriage is okay ona kuria wathie no ugake ona wathie ko just manage life is okay, manage life, marriage is okay, just management ni raigua manage it na gutire mucio tari bara yaguo ona White House ona kwa Obama ona guku kuria mucio tari thai utari kafara ona kamwe no kwa Pope Vatican kwa Favu Mutheru tonda kwa gutire mutumia nikucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa kambuni nyingi iria cithiete na mbere na gusupport program ino ya Ûría JJ. Nikucokeria Ngai ngatho tondu muthenya wa keri wa tabarira ino nene o mwanake wakagio ni mwathania muhe gwitikirika na korwo ati niwe wa host muthuri wina ugi muingi muno ungigua ndi excited tiga kunduira ndamuthikagiriria radio-ini umuthi ndiramuona na ngamugeithia nigetha metikie ti recorded koguo ndukamene na excitement ciakwa niguo njikaraga ngwenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa kambuni iria nyingi iria cithiete na mbere na kunyitirira tabarira ino njeru na njega ya Ûría JJ. Andu metagwo Topaz Driving School Ngai witu aromurathima muno tondu wa wira mwega na namba yao ya thimu angikono wende kwiruta utereba namba ya Topaz Driving School ni 0703 555 111. Aciangi ni kuo guku turi gwitagwo Mom's Garden haha Gatundu North ni Kang'o ini Mom's Garden akuhi na gwa Kamori ni haha rugongo kwa Brandon ni haria murimu. Namba yao ya thimu ni 0714 310 555. Mundu wothe wa Gatundu North to nginya utinde ugiaka mucii inuka kwanyu uhana ta kuratuka mere ndathie toro haha Mom's Garden ugathi ugakoma economy tiriega ta utinde ukihuthira mbeca nyingi cia gwaka nitumwakiire gwa gukoma guku gwitagwo Mom's Garden. Namba ciao cia thimu ungienda rumu njega ni 0714 310 555. Storai Paint aya nao ni endia arangi na nio mahakite rangi kundu guku ni kundu guthaka na no mahake rangi nginya gwaku guthakare u. Namba yao ya thimu ni 0715 999 777. Afangi a magongona aria matubangagira magongona ta maya makathakara na igongona riaku igongona inini na igongona ria andu aingi metagwo Brandon Events. Wiko wina igongona o riothe hurira mwanake ucio gwitwo Brandon na gukubangira wega etagwo Brandon wa Karanja. Namba yake ya thimu ni 0798 257 995 0798 257 995. Ndukanarakare wona andu na ngari mwana witu nyingi ciacio tukoragwo tunengeretwo na thiri turihage o kahora tungitio rogo buku kana gutuike Thika Road guku ingirwo ni mundu wina rogo buku tungitaga Mwangi Baba tago Mwangi wa A+ nigetha turehere rogo buku citu utanarakarira ari angi hura thimu ya A+ Motors ugukombithio gakari wega kwena lipa pole pole urihage o kahora na mwana witu ndukarumana kana umene mundu wina ngari tondu nawe ni ukaingira kirathi-ini gia kuriha thiri turihage hamwe. Ningi bururi uyu mundu wothe nendaga stress karamugia wenda ngari ndukainuke maguru hindingi ndukainuke na ngari cia barabara hindingi hindi ria A+ Motors marakunengera ngari urihage o kahora. Namba yao ya thimu ni 0707 555 666. Wa muico tiga gutindo kirakarira ati mugunda wanyu ni ikemwe hindi ria mundu gwitwo Fred Kahura arakwenderia migunda kuria Matu kuria Malindi
na gukwenderia mugunda na agakuhe payment plan huthu ukuhota kwirihira. Ungienda mugunda kuria Matu menaguo, ungienda Marindi menaguo, na kwaja kuria Matu project yao nene muno iretwo Ayana Gardens, na ni wi kuma Thika nginya Matu ni ndagika 45, no tacio cia kuma town nginya haha Gatundu no undu umwe. Na namba yao ya thimu ya Golden Dream ni 0718 00 44 55, na migunda yao yothe ni ikoragwo na ready title deed. Kwenda kumucokeria ngatho muno handu-ini ha murata wakwa na baba ndite muno bishop witu muthikabu munene wa kanitha witu wa priesthood uria witikirire muthenya wa umuthi kugayana giti giki na metheno na mukurinu. Ngai arokurathima. Tutiari aingi na tutikoragwo turi aingi na tutiendetwo ni andu othe, ni wega ni gutwenda. Asante. Ngai arokurathima. Thank you very much. Na hindi ciothe ungikanjita ni ndikuonagira ihinda. Thank you. Tondu ni ndi umwe wa andu aria makenagirira uguo wikaga. Asante. Tuge Ngai wa moyo akurathime. Amen. Ona kambuni itu na kambuni iria turathi na mbere na kuhuhiriria nayo yukire biu ya JJ Lad Merchant. Thengi ni tondu wa wira mwega uraruta. Asante. Na he mundu kunjuritie ukunjirite njurie kana migunda yo ready ina title, na ningwenda kugira haha yothe ina ready title deed kabisa. Ngai arokurathima muno. Asante. Na muthenya ucio ngi tabarira-ini ya Ûría JJ riria ngonerwo kanya ni abangi no ngoka. Thank you very much. Ngai arokurathima. Thank you Karangu. Thank you. Ona nini ndacokia ngatho muno kuri we na njokie ngatho kuri crew yothe ya camera na editors na arĩa mekupeperushaga, manager witu wa program ino, all the marketers, operations manager, thank you, na producers othe mwathani aromurathima muno. Njoke ngatho kuri Moms Garden gututuga ni andu ega, thank you ni gutu host o ndu mwana kambuni icio ingi ciguturehete na toguo mwagwetwo ni mundu gwitwo Karangu wa Muraya. I do appreciate wendo wanyu, support yo nene oguo, na ni joy ni kambuni nyingi Karangu cikwenda kugemia this back behind me hakoro haha no mirango ni mihingure no kumahe namba yo ndio kana kuhetwo namba ya makuhura 0700 menya kana producer na mihanire kana kumigirira hau 0700 aha ni kuigirira hau screen ine 0700 aha ngikoragwo ri 65 95 54 65 95 54. Hurathi mweyo buku ya space, buku ya space ya advertisement enda guke kwanyu o ugo Karagwa Muraya kwira tugwikira show ino nja gwaku, nja ya duka yaku, nja ya mukawa waku, nja ya kambuni yaku, nja ya hari oturagira ngari, nja ya wakwa Jerry wa uji haturagira ushuru. We are coming and we will do the show where you are. We are reaching down to where people are. Tucokie ciuria ici. Karangu ni njuga atiga kujuria ciuria ta 800 nyingi muno ni nyingi muno no ndona haha ona ngi makiuga ati show negeru guthira thaa imwe, angi makauga ngi nginya thaa thita, angi makauga ugoka ringi, angi makauga ndukana okiringi kwaja cio marauga ndikana okiringi ni marathimwo na mamenyetio mekunjukite no ngoka marauga mundu muru marauga mundu muru no ndu kindu kingi urorio ni ihiga o hau uru akua uga mundu cio kira kwanirira ndere ndu okiri ugerauga ati mutumia kena na igua kiuga ihiga riu yamenywo kamorithie kana kamorie sa mahiga-ini niwedia Karangu. Otherwise mimi nimeshukuru sana. Thank you neguka ngena muno nawe wira uri urutaga kunyitirira andu itu ndonire nginyo thiite na guku kwa andu thiini Baringo na turithie nawe nginya tukire show tuguthie tukahingura nyumba yo na nice job ni wega ndu andu ya online wendo ore matwendete naguo mema bururi maria mothe mari mwathani aromurathimaga na muiguagire tha. Amen. Reke tuhoe uria twanjire tukihoya niguo Ngai witu rathima andu aya matwirorera na matuthikiriria o bururi uria mundu ari o hari ari o ndu uria areka ni twageria gutaura na guthathaura maundu maria me hitho-ini no ndu ni kihoto kia athamaki gukira na ni kihoto kia athamaki gutuiria maundu. Riu maundu maya twageria kumatuiria no maria mariaga ngoro cia andu magakinyo ni kwiruta muoyo na angi makemena na makamena aria angi. Tabarira yo muthi ni yairwo gikeno kiingi twakena ithui na twakenia aria megutuiguaga no ndu ogocua ritwa riaku. Itikira kurathima andu acio aku, tikira kumahe ngoro huthu na ngoro gutuithania maundu na ngoro ite kurituhirwo ni maundu tondu tithiru rucio rwi moko-ini maku na ni rwega gukira umuthi. Rathima aria mari Kenya, rathima aria menja itoka, rathima aria arwaru mahonie, aria mohetwo nao mahe njira ya kuma ukombo-ini, aria mari wira reke matikaruta wira wa tuhu, aria mohete nda reke mohoke na thayu, na aria mekwenda kumagara umagarie no monie gwa gukinya
aria mekwenda wira mahe nigetha maurute na aria mari naguo utime wone maciaro aria ngoro cia irakarite na makarakario ni aria ange mahe kuhorera nigetha marekanire na aria maturiritio ngoro mahe muthenya wa gukena aria maiguithitio uru mahe muthenya wa gugacamania na aria mamatihirie na metikite kwi Ngai mamona umathakaritie no manenehetie riha mundu wega wake uria aneka na riu ningi umuiguithie wega kuringana matuko maria onete thina minyamaro ria thimu-ini ino ni message nyingi muno citangihota guthomwo ni ithui no ndakuigira mbere yaku tore muthamaki ugutu Hezekia kuigeire agikwira nawe thoma marwa maya ndandikirwo umacokie na ni message ici ciothe no mwangu gucokeria andu aya no ndaguthaitha itikira gucithoma ugicokageria mundu yake reke magie na ugi o nginya rira tukona na ringi muthenya wa Jumatatu tabarira-ini ino marathimo niwe na maikario niwe kwendeni gwaku Ngai ithe witu na muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia Amen. Amen. Amen.